Kongoi President nyo kandoik tugul. Thogora wa iguru wa muturire uria uhatiriria Kenya aigi ucungiriria andu kumira kuria kwanirwo heani wa irio aigi mari na mwihoko kwao ni gukunuga gitunguru ona kuri kuritu. No ti othe aria mareyumiria kundu gutiganite marainukia ciondo cia mbemba-ini kuona ona andu a wendi mwega aria maranyagia uteithio ni mararituhirwo. Muciĩ kwa President William Ruto itura-ini ria Sugoi kaunti-ini ya Uasin Gishu, andu aria mareyumiritie kwamukira uteithio wa irio marahanaga mugagaca na gucora mbica ya uria Kenya mavataritio ni uteithio. Makiria ya andu 1,000 marekinyitie muciĩ-ini kwa President mohete thabari kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu, kaunti mariganitie cia Nandi na Kakamega. Nakuo kaunti-ini ya Kiambu, MCA wa Bibilioni Christopher Kamau arauga andu aria mareyumiria kwamukira uteithio wa irio ni makiria ya maita meri uria aria mamukirite uteithio mwaka muhituku meyumiritie. Andu mena thina na andu mena ngaragu umuthi toko tugifindi andu mena wathe na andu akuru na ni mahituka na mbere tugwetagirira tondu makiria ma andu 1,000 thiini wa itura ritu ria Bibilioni. Mwaka ucio ungi irio iria twaheanite hotete kuhe andu 500, koguo na mbeo yatuika andu maita meri. Aingi waria nao magakwira matirainuka icagi-ini tondu wa gukorwo muturire wi iguru muno, koguo na andu aria makoretwo makiheana mitu miaka wengi ukona matineyumiria. Na tondu ururu wa migunda ni urahe amwe mwihoko, MC wa Bibilioni ni ahete aikari a wodi yake mbembe cia kuhanda kuongerera kiondo-ini kia uteithio niguo kurongoreria mwihoko wa mwaka ukite wa kimera. Na irio iria turaheanite mwaka ucio ungi twamahete irio theri, no rita riri twagarurira Charles Witu gikunga twauga tumahe mbembe niguo mbura iyo iraura matuike gutake advantage na fertilizer niguo makoma makihanda mwaka ucio ungi niguo tunyihanyihie namba ya andu aria marabatara. Na kwa itura-ini ria Munyu Mahianyo gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ya Ithũĩro ni gikeno na andu hiu muciĩ-ini kwa Peter Njoroge uria ni muikari wa bururi wa Amerika. Thengia ya gucera niguo arianire na nyumba yake thiguku ya Krismasi. Njoroge ahundukite na kiondo kia mbemba-ini gutuga aikari a itura riake makiria ciana cia mĩciĩ ya ndigwa na andu aria makoragwo na mawathe. Ni ngenaga muno gutire kundu kuhana ta muciĩ ona korwo wathiĩ ku guku ni kuomeri yakwa na ndingikana guku ni kuo gwitu. No na gukihana uguo amwe a Kenya marauga ukungwiri wa mambura ma Krismasi waya kwaga gukinya curiri kumana na thogora wa muturire. Thiguku ti njuke tondu uria ucumi withi na uria maundu mageire goro o mundu araigua ati wakwa ni ciringi 100 rio kabaikirie mami wao gukira oke tigiti ucio akuhuthira agurire mami wao mutu na M-Pesa. Ni ndirakundire bangite ona no nyumagare thie ringi handu ngakene kana thie handu ngarie thiguku no muturire uria uhana fea iguru muno ndingihota guthie kuguo nguikara wo mucii. Ciringi ni tutari muhuko no irio ri rigutihana kahinda karariho aca. Mwaka ukite wa 2024 thirikari uritio guthugunda njira cia uria ikuhuthiria a Kenya thogora wa muturire. Andu aingĩ ona matira afford irio, andu aingĩ ona matira afford kinya mbegu cia kuhanda kana maundu mangita mau. Koguo ndingi dispute uhoro ucio. The cost of living is high na no nginya twike uria wothe tungihota. Thirikari tukorwo yoka tu itunyitirire na nyitirire mwanake uyu kundu guku no guthie wega. Ihoya rira nguhoya muthenya wa muthi kuri thirikari itu gavana witu wa mwena wa Laikipia Joshua Irungu twina ngaragu itahana ngaragu na nikiorona andu maimite kunene nigetha moke matuteithie. Mundu gwetwo Sege ni kwihotha tondu onake ti kwaga agite maundu angika na indo icio ona ti kuigania aiganetie no ni araigua atiriri ona acio matari na kindu ri nyina ni no nyende kumagaira kiria kinini ndinakio. Na kwa kaunti-ini ya Kajiado andu a wendi mwega kuma kaunti-ini ino manyitanite moko na kuhuthania Kenya na Kenyo na thutha ucio gutuga mĩciĩ 10 ya ciana cia ndigwa kuria makiria ya ciana 1,000 igukenerera mambura maya ma thiguku ya Krismasi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.